mũrata wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na ngehokerwo hinya mweru wa nigetha njuke tunyitanire nie nawe mahoya-ini ma rucini, na nigetha twire Ngai ni thengio ni tondu wa gutwihokera ithaa riri na ndagika-ini ino. Mwathani arogocwo muno. We hana atia, no rairi atia, na watinda atia, na watinda umenyereirwo ni Mwathani na wina thayo wa Ngai. We karibu sana thiini wa utungata-ini utuhetwo nawe ni Mwathani, na we karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini, nigetha tuthie na tutwarane hamwe nawe na tungate hamwe nawe mahoya-ini ma rucini. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Ni utugi wa Ngai uria Ngai witu atutugite naguo, ni wega wa Ngai uria Ngai witu arekereirie iguru ritu, na Ngai witu ageka maundu manene iguru ria muturire witu, na Ngai witu agatwarahura no getha tumugathiririe. Twi thiini wa studio-ini cia Theophilus TV Media Limited, na twi na Milka Gitau na DJ Kevis, nio tunyitaniire nao ndagika-ini na ithaa riri, na nindiretikia ona we wi karibu sana nigetha tutungate hamwe na twambarario hamwe ni Ngai. Ingwenda tuingire mahoya-ini nigetha tugie na kiambiriria kiega kia mahoya ma rucini. Ngai tondu ni uri tha nyingi na ni uri utugi munene, ndakwambararia muno ni tondu ni uri hinya. Twahoya tuhe kiambiriria kiega kia muthenya wa umuthi, na aria Ngai kigongona kia mamari mabururi ma nanja mambiriirie rucini rwao umarathime. Utugi waku ni muingi Mwathani, na wihokeku waku ni muingi Ngai. Twahoya tu uturathime, twahoya tu uturane hamwe na ithui, na tuoria ugitiri waku. Na tondu Ngai niwe Ngai witu, ritwa riaku rirotugira. Tondu we niwe hinya witu, ritwa riaku rirogocwo. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu, ona ciana nyinyi aya tugomanite utungata-ini uyu, ona aya twirigireire wira-ini uyu. Na tondu wi Ngai Mwathani, wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, tukiambiriria muthenya uyu na ihinda riri na ndagika-ini ino na ithaa riri. Ngai ukorwo uri Ngai witu, no korwo utwaranite hamwe na ithui, no korwo utunyitite guoko ariwe, ukorwo Ngai kigongona kia ma ugiturithia tu, no gitutungata no gitumenyerera. Ithui twi moko-ini maku, twiririirie kugitirwo niwe, twiririirie kuhotanirwo niwe, na ni twiririirie gutwarana nawe rugendo ruru Mwathani. Wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe. Ndaria kirathimo kuri andu aku, ndaria kuri kirathimo kuri ndungata na ngombo cia wira waku, ayo thurite no kamura mahinda ma marigiririo, no kamehokera wira uyu nigetha Ngai kigongona kia matu-ini maurute na ngoro theru na meciria matheru. Ndakwambararia na ndagutia na ndagukumia ni tondu ni uri hinya na uhoti. Twi moko-ini maku Ngai Jehova muthamaki wa thamaki, moko maria moi gutira wega, moko maria matoi kuhurunja kana kuharagania, ni matucokaniriirie rucini ruru, na tugakena na tugakwira wi Ngai. Tutongorie maundu-ini mothe ni tondu wa wihokeku waku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toka kore we Ngai, oh.
iha yuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino mushayo nijayaga maithori nienjitaga mureiri wa ngoro ino niehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Asifiwe sana. Mwathani arotuiguĩrĩra tha mũno na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai na hinya wothe wa Ngai, ũhoti wothe wa Ngai, wĩhokeku wothe wa Ngai witũ wonekanaga nĩ tondũ witũ. Mwathani arogocwo. Kwanyu kũu ũrĩ nĩ thaa cigana? Gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thaa 11:11 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday na nĩ mũthenya mũrathime, mũthenya wĩna Ngai mũnene.
tondu gukorwo warahuritwo guo warahuritwo ni Ngai, gukorwo uririkanitwo guo uririkanitwo ni Ngai. Ni wega ni tondu Ngai ni ari tha, ni wega ni tondu Ngai ni ari uhoti. Wira uria daimono irutaga ni wa kwenda guthukia ngwataniro ya mundu na Ngai. Wira uria Saitani arutaga ni wa kwenda kuruta mundu hari Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno, na wira ucio muru Saitani araruta ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra. Ndona twi mathaini matiganite, kwa mire ndirangu ni thaa 3 na ndagĩka 12, macio ni mathaa mega 12. Kwa Benedita ndegwa no ta gũkũ. Ngai amũrathime muno. Ngenda kuga atiriri, ndugecirie wokira uthugundirwo wega ni daimono. Ndugecirie wi hau uri gugitukana gugikia uthugundirwo wega ni Saitani. No wi hau Saitani akuruthiriirie. Wi hau Saitani akurorete. Na ciugo cia kanua gaku nicio igutuma uhotane. Woiga wi muhotani ugukorwo wi muhotani. Woiga wi muririkane uguikara wi muririkane. Woiga wi mutoranirie uguikara wi mutoranirie. Bwana asifiwe sana. Tondu nacio ciugo cia rurimi ni iri hinya. Ngai arwekira rurimi rwaku hinya wirathire maundu manene ndagika-ini no na ithaa riri. Maundu maria andu meciragia ndungiona, maundu maria wiciragio nawe matingigukinyirira, wirathire mo ni megugukinyirira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Twitigithukanitie na mitino yothe ya barabara, tugetigithukania na ikuo cia Saitani iria ithugundagwo ni Saitani na andu ake, na tukera Ngai witu atuhotanire, na Ngai witu aturirikane muno maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Ngai witu arokuhotanira na Ngai witu arokuririkana. Rucini ruru twetigithukania na uru wothe wa daimono, twetigithukania na mitino yothe ya Saitani, twetigithukania na wonje wothe wa kuma kusimu. To Saitani no ende wonje uremagwo ni kuma hari uri. No ithuĩ tutikuonja thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wonje wothe twaucokia kusimu, mitino yothe ya daimono twamicokia kusimu, uru wothe wa Saitani uria arareherera andu a Ngai twetigithukanitie naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Mibango ĩrĩa Saitani arabanga na andu ake ti ithuĩ arabangira. Micemanio yake na andu ake ni yake na andu ake, ithuĩ tutiri ho. Ithuĩ micemanio itu ni mibange na ĩgathagathagwo wega ni aria mendete Ngai, ni iguru rieru thiini wa ritwa ria Jesu. Na ithuĩ turabangirwo maundu mega, ona ithuĩ turabangwo maundu mega. Ngai witu aroturirikana. Roho wa uiru, roho wa unuhu twetigithukanitie naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Tugetigithukania na mbara ciothe cia kuma kusimu, tugetigithukania na mirimu yothe ya daimono, na tukaharagania magongona mothe mararutirwo tuburi-ini ndagika-ini no na ithaa riri. Magongona mothe mararutwo tuburi-ini, magongona mothe mararutirwo nyumba cia hoi mihianano, ona maria marutagirwo mitito-ini ma daimono, tutire ngwataniro na moithuĩ. Ithuĩ twina ngwataniro na Ngai uria we, Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twi ngwataniro no tatu mutheru, Jesu mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, na Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arotuiguĩrĩra tha mũno. Uru wothe ũrathugundwo na kũrĩa mitino ĩrathugundwo nigetha ikĩria andũ a Ngai, setup cia mitino ya barabara
setup ciothe cia ikuo mitego yothe turaigirwo na turambirwo ni twamĩambũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki thamaka, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thamaka, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, na hinya wa Ngai witũ ũronekana, na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩtũre kĩonekanĩte. Nĩ wega mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũgũtũgitĩra kumana na mĩbango yothe ya thũ. Ithuĩ ũhotani nĩ witũ tondũ Jesu witũ nĩ mũhotani. Ũgitĩri nĩ witũ tondũ Jesu witũ nĩ atũgitagĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũmenyereri nĩ witũ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyagĩrĩra. Ũguo Ngai wĩ ũrĩithagia andũ aku tũrĩithie. Ngai wĩ ũmenyagĩrĩra andũ aku tũmenyerere. Ngai wĩ ũtwaranaga na andũ aku, nĩ twĩrirĩirie rũgendo-inĩ rũrũ ũtwarane hamwe na ithuĩ. No korwo wĩ gĩkeno gitũ ũhonokio-inĩ ũyũ, na tondũ nĩ ũrekagĩrĩria gĩkeno kĩa ũhonokio kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova nĩ twakwĩnyihĩria mũno, na ndahingũrithia njĩra ciothe cia andũ aya ihingĩtwo nĩ moko ma andũ, ona ihingĩtwo nĩ ndaimono. Ndahingũrithia njĩra cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahingũrithia maũndũ mothe marĩa mahingĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, ndoiga nĩ mahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki mũnene wa nene. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, niwe Ngai ũrĩa ũkũririkana ciana ciaku, niwe Ngai ũrĩa ũgũkũririkana we, niwe Ngai ũrĩa ũkũririkana mũthuri waku, mũtumia waku. Ũyũ niwe Ngai ũrĩa ũrarathima wĩra wa moko maku, no ũyũ niwe Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ Ngai. Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ngai ũkũgitagĩra mĩtino-inĩ yothe ya barabara, ikuũ-inĩ ciothe cia mwaki, mĩtino-inĩ yothe na ikuũ ciothe ithagathagagĩrwo kuma kwa ngoma. Ngai ũcio nĩwe ũkũgitagĩra na nĩwe ũngitagĩra. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia members only, kũrĩa kũingĩragwo tu no ahoi mĩhianano iki, kũrĩa kũingĩragwo tu no arĩa matoĩ ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo, na ti matoĩ nĩ kũmerigithia mamerigithagia. Ithuĩ magongona mao matigũtũkinyĩrĩra. Ikuũ ciao irocokerera ciana ciao, irocokerera andũ ao, ithuĩ itigũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra waku Mwathani ũngĩthugundĩrwo ũru ũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩwe mwene guo. Mbara ciaku Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩcitoria, gũtirĩ mũndũ ũngĩcihota. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahotanĩre njĩra-inĩ ciao ciothe, ng'endo-inĩ ciao ciothe cihũthie, mĩkĩre-inĩ yao yothe ya maũndũ mĩhũthie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa Saitani arendaga kũmathinĩkania, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na ũkonania hinya waku. Kũrĩa maronagwo ta matete mahinda na matukũ, gũtirĩ mahinda manyu morĩte, gũtirĩ mathaa manyu mekũra, gũtirĩ matukũ manyu mekũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũingĩ, na ũhotani wa Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai ũrekereirie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ na nĩ wega kũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũkwenyenyio nĩ ndaimono, ndũkũguoyohio nĩ Saitani, ndũkũguoyohio nĩ aruti a magongona ma ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mũrathime. Wĩra ũcio ũrutaga ũhetwo wĩra ũcio nĩ Ngai. Gocithia Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩra ũcio ũrutaga wĩhokeirwo guo nĩ Ngai. Tuĩka mwĩhokeku kũna na ndũgatuĩke wa kũhithania mathabu, ndũgatuĩke wa kũhithania indo iria manĩnjaga. Tuĩka mũndũ mwĩhokeku kũna nĩgetha wĩra wa moko maku ũrathimwo nĩ Ngai. Tuĩka mwĩhokeku na indo cia Ngai, tuĩka mwĩhokeku na indo ciene nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku. Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ aroririkana kĩgongona gĩkĩ. Naguo ũru wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ kĩgongona gĩkĩ
Oruothe ongiathiririo kuri TV ino twitigithukanetie naguo ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo munene wa nene. Na tondu Ngai witu ni ahotanaga, Ngai athie na mbere na gutuhotanira, na Ngai athie na mbere na guturirikana, na Ngai athie na mbere na gutwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai ni aragiria andu ake, na Ngai ni ahithuragiria andu ake hitho na njira ya iroto na njira ya cioneki. Na Ngai ni aheaga andu ake meciria mehithite muno na meciria ma ugi, nigetha mahote kuruta wira, nigetha mahote kuruta biashara, na nigetha mahote kurugama wega. Meciria macio Ngai akuhete ma kuruta wira, Ngai aromongerera na mahe hinya, na ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ugi ucio Ngai akuhete ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Umenyo ucio Ngai akunengerete umugocithie thiini wa ritwa ria Jesu. Kiroto giothe urotete na mibango yothe urabanga na project ciothe wina cio ni igukinyanira ni tondu wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Undu wothe uthugundite gwika ni ugwika, uri mwega wa kugocithia Ngai. Miako yothe winayo, maundu mothe winamo, uria wothe wirigiriire mwega wa kugocithia Ngai ni ugukinyanira moko-ini maku. Kioneki gitiguikara gitakinyite, kugetha nduguikara utagethete ni tondu wa hinya wa Ngai. Nduguikara utagethete kiria wiririirie, nduguikara utagethete kiria urenda, ni ugukiona moko-ini maku. Na Ngai witu ni Ngai iguru ria maundu mothe. Ngai witu ni Ngai, ciana ciaku itiguthinekanio ni Saitani. Uturo waku nduguthinekanio ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Wihokeku wa Ngai witu ni ukuonekana iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Ngai ni Ngai, rekie gocithie nawe wonekanirwo na utugi wa Ngai ukorwo uri hamwe nawe. Riria uroimagara urathie na njira muru na moro wa Ithe witu, ririkanaga kuga ndongoretio ni Ngai rugendo-ini ruru. Ona wina ngari yaku, ona wi ngari-ini cia public, ona wi migithi-ini, ona wi ndege-ini, rugendo ruru ndongoretio ni Ngai. Rugendo ruru rwina Ngai, na ndathie ni ngukinyana ni ngucoka. No karirikana kwira Ngai huthirie rugendo ruru Mwathani, no getigithukania na uru wothe wa ng'endo, uru wothe wa rugendo ugetigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngari yaku, njira iria ciothe uragera, citherithagie na ugaciamura na thakame ya Jesu Kristo. We tiwe urithie ugikaga mitino ya barabara, we tiwe urithie ukihuraga ngari iria ingi, tiwe urithie ukihuraga rugika pavement, tiwe urithie ukihuraga baithikiri. Sawe ni utigithukanitio na maundu macio thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aroturuwirira na Ngai witu aroturirikana. Rekei tugie na murugamo mwega, rekei tugie na hinya wa Ngai, rekei tugie na wihokeku wa Ngai, rekei turugame kiugo-ini kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Rekei turugame utugi-ini wa Ngai ona wi wira-ini waku ukiruta wira. Ririkanaga kwira Ngai ni thengio, wira uyu niwe waheire, nguruta na gikeno, ngugocithagie, ngutiithagie, na wira uyu ni kirathimo kuri nie. Twikaga kirathimo nawe hari wira waku. Iraga Ngai ni ndarathima wira uyu waheire, ni thengio ni wira uyu waheire. Wira uyu ri niguo nguruta ngugocithie, niguo nguruta ngutiithie, niguo nguruta ngwambararithie thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Ngai witu ni muhotani, na Ngai witu ni ekaga maundu manene, ritwa ria Jesu witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Mbara ciothe cia kihumo giaku, mbara ciothe cia aria muciranirwo nao, mbara ciothe cia kuria uhikite, cia kuria uhikanitie, ndagutigithukania nacio. Ndoiga we wi murathime na wi mutoranirie ni thakame ya Jesu Kristo. Ngai witu amuririkane ari na Ithe witu, na ndaria kirathimo iguru rienyu. Gatagati-ini ka magongona mothe wanaruta, gatagati-ini ga taithi wanaruta, sacrifice wanaruta, gatagati-ini ka love offering wanaruta,
Ngai ndakanariganĩrwo nĩwe, na Ngai ndakanae gũkũriganĩrwo, na mbegũ icio itikanabuthĩre tĩri-inĩ ciage kũmera. Ngai arokũririkana hamwe na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Wanaga kũrĩa wega nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, wanaga kwĩhumba wega nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, wanaga gũikara wega nĩgetha ũrute tithe ĩyo, nĩgetha ũrute sacrifice ĩyo, nĩgetha ũrute love offering ĩyo, ona wanahatĩrĩrĩka mũno ũgĩciruta. No Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wanerekeria indo ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, iria wanerekeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtekwahũka rũgongo kana itherero, mũhuro kana kĩanda, indo ciaku no ũtonga waku ũkĩwerekeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, indo icio ndacirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wanerekeria indo ciaku ũtungata-inĩ ũyũ, wanaheana mathaa maku ũtungata-inĩ ũyũ, wanatiga maũndũ maku manene, ũgoka mahoya ma Monday prayers, ũgoka Sunday service, ũgakorwo wĩ online. Mathaa maya Ngai witũ akũririkanĩre mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩa wahota gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, thikagĩrĩria rĩrĩa ũtohetwo nĩ wĩra. Ihinda rĩu ũrathikĩrĩria kiugo rĩrĩ kĩragũkinyĩrĩra, ũndũ ũcio ũrario nĩguo gũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wanaruta magongona maritũ, wanaruta tithe mũndũ atangĩciria no ĩrutwo, wanaruta sacrifice mũndũ atangĩciria no ũrute, wanahatĩrĩrĩka nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ona angĩ managa kũrĩha nyũmba nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, angĩ managa kũrĩha school fees nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ũtungata wothe wanatungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, indo ciothe wanaheana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi wothe wanatugana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũnyitĩrĩra wananyitĩrĩra, gũtwarĩrĩria wanatwarĩrĩria, Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ akũhotanĩre. Nĩ kũrĩ na mbegũ tũhandĩte. Ũyũ mũitĩrĩria wa maĩ nĩ Ngai, ũyũ mũtũmi mbeũ ici imere nĩ Ngai, ũyũ ũtũmaga maũndũ makinyanĩre nĩ Ngai. Nĩ ngwenda ndũgathiĩ kũraihu wone ũkĩgetha mbegũ icio moko-inĩ maku. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda mboco wage kũgetha irĩ mboco, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda waru wage kũgetha irĩ waru, wahanda mbembe ũkũgetha arĩ mbembe. Kĩrĩa ũhandĩte nĩ ũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ kwĩ hinya wa ciugo, arĩria mbeũ ĩrĩa ũhandĩte kĩrathimo, wĩre Ngai mbeũ ĩrĩa handĩte, ndamĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Igongona rĩothe ndutĩte ndarĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kĩrathimo gĩothe ndathimĩte wĩra wa Ngai nakĩo nĩ gĩaku, Ngai wĩgocithie nakĩo. Ndakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ njetereire, niĩ ndirĩ wa kũhunithia, niĩ ndirĩ wa kũharagania, moko makwa nĩ makwamũkĩra, moko makwa ti makũhurunja, nĩ magũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aria kĩrathimo ona ũtekwandĩka woro-inĩ, warie kĩrathimo wĩre Ngai, ũtungata ndungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyamũkĩrĩte kĩrathimo, nĩ nyamũkĩrĩte ũhotani, nĩ nyamũkĩrĩte magetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wanoimagara ũkĩhang'ĩra kĩgongona gĩkĩ, wanate mathaa maku ũkĩhang'ĩra kĩgongona gĩkĩ, Ngai ndekũriganĩrwo. Niĩ no ndiganĩrwo ta mũndũ, niĩ gĩthire no ndiganĩrwo, no igũrũ rĩtikariganĩrwo na gũtirĩ hĩndĩ rĩkariganĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ wathiĩrĩire Ngai, woimagarire nĩ tondũ wa Ngai, woimagarire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Niĩ ona no njage kuga nĩ thengio, ona no njage gũkwĩra nĩ ndanyita riboti ciaku, no igũrũ nĩ rĩhũraga mũhũri, na igũrũ nĩ rĩririkanaga makĩria ma ũrĩa niĩ ndirikanaga. Ũguo ngĩaria kĩrathimo, ndĩraria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe, ngaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Ngai, na ndũkareke Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩrathimo gĩkĩ kĩiywo nĩ arĩa marĩaga ng'ũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ arĩa marĩaga ng'ũrũ wĩra-inĩ waku,
kirathimo giki ni kia andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki aria tuli nao thiini wa Theophilus Church na aria tuli nao thiini wa online na aria tuli nao thiini wa Theophilus TV Media Limited. Ngai witu amurathime muno, Ngai witu amuririkane. Taririkana toya karamu wi na karatathi wike ithabu ria mbeca iria urutite kigongona-ini kia Ngai. Wone atiriri onawe ri wi murathime na wi muririkane, no ti Ngai ugwikira mathabu. Ukwira Ngai ni thengio tondu ni uhotithitie kuhanda mbeu iria ciagiriire, ni thengio tondu ni uhotithitie kurekereria hinya wakwa kigongona-ini, ni thengio Mwathani tondu ni urekete thigino yakwa na wira wa moko makwa tukagayana nawe. Ngai uyu akurathime na Ngai uyu ni egukuigua na Ngai uyu ni egukuhotanira. Ririkana wanaga kwihumbaga kuo kega, ririkana wanaga nginya karatu ka magarurira meri, wanaga iratu pea igiri, ni tondu wa wira wa Ngai. Ngai uyu ndakariganirwo niwe na Ngai uyu ndakariganirwo ni ciana ciaku, Ngai uyu ndakariganirwo ni uturo waku, na makiria ya mothe Ngai ugatuhe muoyo wa tene na tene. Ndukana tuima muoyo wa tene na tene. Kwiririria gwitu ni tugaturania nawe miaka itari muthia. Thino ni toiniroka kunuhu, ni tureterera Ngai kigongona kia matuini. Hinya waku wonekane iguru ritu, utorania waku wonekane iguru ritu. Ngai wakwa Mwathani wakwa tore turaga muoyo, wiro tukurutagira na meciria matheru. Ona turi na wonjo na turi na wathe, ona turi ehio na turi aganu, no ni turugamaga mwanya-ini na tukoiga wi Ngai. Ni turugamaga mwanya-ini na tukoiga tutikoinamirira Ngai ingi, tugutura tuinamirire Ngai wa Isiraeli, Ngai mutura muoyo, Ngai witu, Ngai turirikane ni tondu ni uri hinya. Daria kirathimo nginya iguru ria wira ucio urutaga. Wira ucio urutaga ni wira murathime ni Ngai. Wira ucio Ngai aroririkana, Ngai aroririkana wira wa moko maku, Ngai aroririkana wira ucio urutaga. Ngai ature akuririkanire wira wa moko maku. Ona ukuru-ini waku ndukahoya gia kuria, uturo-ini waku ndugu strain na ndugu ikara uturo wa kubahatisha, uguikara uturo murathime ni Ngai. Nawe riri wa Ngai ndukanoime iguru riaku, utugi wa Ngai witu ndukanoime iguru riaku, wihokeku wa Ngai witu ndukanoime iguru riaku, thayo wa Ngai ndukanoime hariwe thiini wa ngoro-ini yaku, thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu arokuririkana, Ngai witu arogutoraniria, Ngai witu arokuhotanira, Ngai witu aririkane migunda iria yothe urimaga, Ngai witu aririkane mawira maria mothe ubangite kuruta, Ngai arokinyaniria, Ngai witu aroririkana. Ndahitha migunda yaku iria winayo na thakame ya Jesu Kristo. Gutire cira ukugia naguo wa mugunda, gutire hindi ukugia na cira wa indo ciaku, tondu ni ngitire na ni hotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndakanarekio tunywo tiri waku, Ngai ndakanarekio tunywo kindu giaku. Ngai uyu ukumaga cianangi ni Ngai, Ngai uyu ukumaga memenyi ni Ngai, na niwe Ngai uria uratungatira. Ke nguhe utheri ngwire ucio niwe Ngai uria uratungatira. Ngai uyu ukumaga memenyi niwe Ngai uria urutire indo, niwe Ngai uria uhete thakame yaku, niwe Ngai uria uhete thigino yaku, niwe Ngai uria utararirira ng'uru, uguo nake Ngai ndekurira ng'uru thiini wa ritwa ria Jesu. Kirathimo kierekeirio moko-ini maitu, utugi wa Ngai werekeirio moko-ini maitu, wihokeku wa Ngai werekeirio moko-ini maitu. Mwathani arotuiguirira tha riria uroimagara na riria urahunduka, ndagwitiria ugitiri mwega. Ndurithiaga ukihugaga mwena wa umotho kana mwena wa urio, ndurithiaga ugitigagira ni kwihugura na thutha kana ugathii uhiuhahiuhite ati ndugekwo uru. Iguru rirogutumira arangeri, Ngai arogutumira araika gukurangira riria uroimagara na riria urahunduka thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arokuhuthiria ng'endo ciaku ciothe, Ngai arokuhuthiria murutire waku wa wira, Ngai arokuhuthiria muikarire waku, Ngai urotuhuthiria murutire witu wa wira,
Ngai urotuhuthiria muikarire witu, Ngai urotuhuthiria mimagarire-ini itu, urotutigithukania na roho wa mwihugo, urotutigithukania na roho wa guoya riria twi barabara-ini tukiumagara, riria twi micii-ini, riria twi mawira-ini. Ngai witu tuhotanire maundu-ini mothe ni tondu witagwo Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria mbegu iria andu aya mahandite, iguru ria wira uria andu aya marutite. Ngai ndukareke mbegu ici ihune, ndukareke mbegu ici ibuthe, ndukareke andu aya mage kuona maciaro ma wira uria marutite. Nĩ ihinda ria kumarathima, mahinda matanathirĩrĩkĩra. Habakuku akwĩrire no igĩte twandĩke kĩoneki gitu na ndemwa nene, no ihinda rĩtanathirĩrĩkĩra rĩ, Ngai twĩhokere kĩrĩa twĩrirĩirie ũtwĩhokere. Ngai twĩhokere kĩrĩa twĩrirĩirie kwamũkĩra kuma kũrĩ we. Nĩ thengio nĩ thayũ wa ngoro na meciria, nĩ thengio nĩ gĩkeno kĩrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ wĩhokeku waku ndũtũtiganĩirie Ngai, nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai nĩ thengio tondũ na mawĩra mangĩ turutĩte tukona ti ithuĩ ona ti mbeca nĩ Ngai. Level ĩyo ũkinyĩte ti mbeca igũkinyĩtie, ti gĩthomo gĩgũkinyĩtie, ti hinya waku ũgũkinyĩtie, nĩ tuonete na tukamenya nĩ Ngai. Ona niĩ haha nginyĩte Mwathani nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia mũno, tondũ ti mbeca cinginyĩtie, ti ũũgĩ wakwa ũnginyĩtie, nĩ guoko gwaku. Ndeithia kũmenyerera maathani maku, ndeithia kũmenyerera kiugo gĩaku, ndeithia kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ akũririkane na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩgĩcaya nĩ tondũ wa ciana, we ndũgũcaya nĩ tondũ wa maciara ma nda yaku. Ngai arogitĩra maciara ma nda yaku, Ngai arogitĩra ciana ciaku, Ngai arogitĩra mbeũ yaku, Ngai arogitĩra ciana ciaku irĩ cianake irĩ cia airĩtu. Ngai amagitĩre me kũrĩa marĩ. Ndamatigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na ndamatigithũkania na igongona cia masturbation iria irakaragia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, kĩgongona gĩa gũtũma mwĩrĩ wa mwana ũcio waku ũthahe. Ndamũtigithũkania na igongona ciothe cia ndaimono, ndamũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na anake othe aitũ marĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, twamarutũrũra kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twamohora cioho ciothe cia Saitani, arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, anake marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, twatharũrũkania magongona maya mothe, tuohora anake aya. Ngai maiguĩrĩre tha, Ngai mahonokie, tũrario mahonokie Mwathani, no maririkane no matoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Airĩtu aitũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, Ngai wakwa Mwathani wakwa, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, iguĩra aciari aya tha, ũmahonokerie airĩtu aya, ũmahonokerie ciana ici, nĩ tondũ we nĩwe ũmoĩ, na nĩ tondũ wa mathaithana maitũ. Ngai honokia airĩtu aya, marute ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, marute igongona-inĩ cia masturbation. Ngai honokia rũciaro rũrũ, nĩ tondũ nĩ rũciaro rwitũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩ tũherete mahĩtia na mawaganu ma ciana ici, nĩ tũiguĩte ruo Mwathani. Ngai tũtikwenda gũkũnyũrũria ithuĩ, tũtikwenda gũgũthirĩkia, tũtikwenda ũnyũrũrio nĩ ciana citũ, tũtikwenda ũnyũrũrio kana ũthirĩkio nĩ ciana citũ, twĩrirĩirie gũgũtungata hamwe na ciana citũ. Ngai tũririkane no tũhotanĩre rũciaro-inĩ rwitũ, tũhotanĩre Ngai, hotanĩra airĩtu aya, hotanĩra anake aya, twamaruta cioho-inĩ cia ndaimono, twamaruta cioho-inĩ cia mawaganu, twamaruta cioho-inĩ cia ũrĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twakania ndaimono ya ũrebi thĩinĩ wa anake aitũ na airĩtu aitũ, arĩa tũciranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao. Ndaimono ĩno ya ũrebi Mwathani ĩratũma anake merigwo, ĩratũma anake maitange ũtonga wao, ĩratũma anake mage kwĩmenya, ĩratũma airĩtu mage kwĩmenya na gwĩtaũkwo, arĩ ũrebi wa ndawa cia kũrebia,
na tondu randeithirie ni ikuongerereka. Ngai wakwa mwathani wakwa cikuongerereka mĩciĩ-inĩ ya andũ arĩa matakwendete na andũ arĩa matakumbũrĩte makoiga Jesu nĩ mwathani. Ngai thamaka igũrũ rĩa ciana citũ, thamaka igũrũ rĩa anake aitũ, thamaka igũrũ rĩa airĩtu aitũ, thamaka igũrũ rĩa ciana citũ, matigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono, matigithũkanie na ũrĩu wa mĩthemba yothe, tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, thamaka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jesu kĩgongona kĩama, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thamakĩra ciana citũ, cianake na cia airĩtu. Tũtigũtũrĩkia ciana mwathani, no nĩ twacithaithanĩrĩra moko-inĩ maku, ũmaririkane na ũmeke maũndũ manene. Honokia rũciaro rũrũ mwathani, tondũ nĩ rwitũ. Ũremi ũrĩa wĩna ciana mwathani, kwaga kũigua aciari na kwaga gwathĩkĩra aciari, ti ũndũ wa kawaida. No tondũ wĩ Ngai, hũthia mũtũrĩre wa ciana ici. Tũma mathĩkĩre Ngai yao ya kerĩ. Tũma matwathĩkĩre tũrĩ aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwana wothe wĩ thukuru, twamũneana moko-inĩ maku. Mwana wothe ũhingĩte thukuru, twamũneana moko-inĩ maku. Ciana ciothe ciĩ ma-college, twacineana moko-inĩ maku. Ciana ciothe ciĩ mawĩra, twacineana moko-inĩ maku. Ciana ciĩ ma-university, twacineana moko-inĩ maku. Na tũtigithũkanĩtie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigithũkanĩtie ciana citũ na mĩtino yothe ya Saitani, tũgatigithũkania ciana citũ na mĩtino yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra ciana citũ, thamakĩra ciana cia ciana citũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi waku ciana citũ ci moko-inĩ maku. We Ngai ũiguaga tha maiguĩrĩre tha, we Ngai ũhonokagia anake mahonokie, we Ngai ũhonokagia airĩtu mahonokie, we Ngai tũiguĩrĩre tha tũhonokerie rũciaro rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩarĩrĩria ciana ici nĩ tondũ wa cioho iria ciohete ciana. Ngai mohore, Ngai mohore, ohora ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ohora ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohora ciana ici nĩ tondũ we wĩ Ngai. Anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, ũhoti wao maũroretie kwa ngoma. Airĩtu metirwo ikeno makenagie Ngai, no ikeno ciao maciroretie kwa ngoma. Ndahũndũra gĩkeno gĩkĩ kĩa airĩtu gĩcokio kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndahũndũra ũcamba ũyũ wa anake ũcokio kĩgongona-inĩ gĩaku. Magũtungatĩre na ũcamba nĩ tondũ nĩ anake, magũtungatĩre na ikeno nĩ tondũ nĩ airĩtu. Jesu kĩgongona gĩtheru, thamakĩra ciana citũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai, wĩonanie mwathani. Twahitha ũtũũro wa ciana citũ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Jesu ũrĩa ũhotanaga, Jesu ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Ũcio nĩwe twatigĩra na twanengera na twathaithanĩra ciana citũ harĩ we, nĩgetha citoranĩrie na cihotanĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ manene. Ndarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa mena ruo, na ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa atumia othe aritũ na arĩa maragerera maruo-inĩ matiganĩte ihinda rĩrĩ marĩ aritũ. Ndanengera na atumia othe na airĩtu othe aritũ me guoko-inĩ gwaku. Ngai, atumia aya me guoko-inĩ gwaku, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ me guoko-inĩ gwaku. Atumia othe aritũ ndametĩria thayũ na gĩkeno, na ndaregana na ikuũ cia ciana nyinyi, ndaregana na atumia aya kũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na atumia aya gũkuithĩria ciana nda-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
ndoiga atumia aya mekũgĩa ciana na hinya wa Ngai na thayũ wa Ngai, na nĩ ndaregana na ikuũ cia ciana ciendainĩ ya manyina. Roho ũyũ nĩ wa kuma kusimu, roho ũyũ nĩ wa kuma kwa daimono, roho ũyũ nĩ wa kuma gwa Saitani. Nĩ ndarega ndainĩ cia atumia aitũ, ndainĩ cia atumia anyu gũkuĩrĩra ciana. Nĩ ndarega ndainĩ cia ciana cianyu gũkuĩrĩra ciana. Nĩ ndarega ndainĩ cianyu gũkuĩrĩra ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtumia wothe mũritũ ũranjigua, mwana ũcio ũkuĩte ndamũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Magongona marutagĩrwo ciana igĩciarwo nĩ mathibitarĩ na mandagĩtarĩ mothe ndamaharagania na ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ikuaga na ingĩ ikaiywo mathibitarĩ, mũciari akahenio mwana nĩ akua. Mĩtugo ĩno Ngai na waganu ũyũ Mwathani ndawĩiga moko-inĩ maku. Anĩka andũ aya no marutũrũre itĩ-inĩ iria maikarĩire, nĩ tondũ nĩ maiyĩte ciana nyingĩ, nĩ mahenanĩtie mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũĩrĩra aciari aya aritũ, no rũĩrĩre atumia aya aritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũthamaki nĩ ũthamakaga, thamakĩra atumia aya. Na ndanengera na nginya ona arĩa ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ marĩ thĩinĩ wa Labour Ward. Mũtumia wothe wĩ thĩinĩ wa Labour Ward, marĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatũma hinya wa Roho Mũtheru mathibitarĩ-inĩ macio na Labour Ward-inĩ icio. Ndatũma hinya na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ndamũtũmĩra araika me mĩtũkĩ nĩgetha muohoke thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu. Na ciana cianyu itigũkua, ciana cianyu itikũiywo, na mũtigũcenjanĩrio ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ Ngai nĩ ũthamakaga, twatonya thĩinĩ wa Labour Ward ciothe, twatenya thĩinĩ wa maternity ciothe, thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa atumia aya marohoka, igũrũ rĩa atumia aya maragĩa ciana. Twarigicĩria ciana ici na thakame ya Jesu Kristo thĩ ĩno yothe yaku Mwathani, gũtekũmakania nĩ bũrũri ũrĩkũ kana ũrĩkũ, gũtekũmakania kana nĩ bũrũri wĩtĩkĩtio kana ndwĩtĩkĩtio. Rũciaro rũrũ rũraciarwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩruo rũkumbũra na ruge Jesu nĩ Mwathani. Ndarũtua rũciaro rwa ũthingu na ũtheru, ndarũtua rũciaro rwa gwĩtigĩra Ngai, na ndarũtua rũciaro rwa gũtuanga macoki mothe ma ndaimono, na ndarũtua rũciaro rwa gũkararia na kuga matikũinamĩrĩra mĩhianano, mekũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtacenjagia na atagarũrũkaga. Rũciaro ciana ciothe iraciarwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩ ĩno yothe ya Ngai, mũhuro ũyũ wa riũa, kwĩhehuka na riũa, kũrĩ ũrugarĩ kana gũtariĩ ũrĩa gũtariĩ, ciana ciothe iraciarwo cirĩ cia Kristiano na itarĩ cia Kristiano. Gũtiramakanio ũraciarĩrwo kĩgongona kĩrĩkũ, ta atĩ ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa mekũgocithia Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagwathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru arĩa maciaragĩrwo magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, makarutĩrwo magongona matarathira. Ndamũtigithũkania na magongona macio, ndamũtigithũkania na maroho macio, na ndatua rũrĩra rũrũ rwa ngwatanĩro na kĩhumo kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, thamakĩra ciana ici aya, ndamatua nabii, ndamatua rutani na ndamatua hunjia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani na wĩonanie. Ingĩra thĩinĩ wa Labour Ward, ciana ici iraciarwo na ici ciarĩtwo ciĩna thikũ 2-3 ci guoko-inĩ gwaku. Ndacirigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, ndaciĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndacitigithũkania na magongona marĩa iciarĩtwo thĩinĩ wamo, akorwo matiragocithia Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Rũciaro rũrũ tũgarũrĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ ĩrorete gũthira, thĩinĩ ĩrorete kũnũhwo, Ngai iguĩrĩra rũciaro rũrũ tha, garũra ciana ici Ngai, na kũrĩa ciana iciaragwo ikagarũrũka igatuĩka Kristiano makoragwo, aya matigũkinyĩrĩka na matikoragwo na matigakua nĩ tondũ wa kũragwo, nĩ tondũ wa gũtungata Jesu Kristo.
matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo, matũũre magocithĩtie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ici ciĩyoere Mwathani, niwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Nduigĩte nĩ ciana cia mũthemba ũrĩkũ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Ciana cia thĩ ĩno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ciana iciarĩtwo ciĩna thikũ ithatũ na iria ciaciarwo na iria igũciarwo thikũ ithatũ igũthira ci moko-inĩ maku. Ndacinengerana harĩ we Mwathani, ciana cia thĩ ĩno yothe. Ndagarũra generation ĩno, ndagarũra rũciaro rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndagarũra ciana ici Mwathani, ndacitua cia kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki thamakĩra ciana ici ciĩ marĩmba ward na ici irorete kũingĩra maternity, ici irorete kũingĩra rĩmba ward-inĩ, aya magĩte ciana mbere thikũ ithatũ na thutha thikũ ithatũ na iria igũciarwo kuma rĩu thikũ ithatũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩ ĩno yothe, ndakwĩhokera ciana ici, cirathime, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Na tondũ nĩ ũthamakaga, Ngai thamaka. Twehitha guoko-inĩ gwaku, tũĩ we wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twagwĩtigĩra mũno, twakwambararia mũno, twakwĩnyihĩria mũno, twagũtũgĩria mũno, na twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũtugi Mwathani, twaiga nĩ ũrĩ tha, twaiga nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia Saitani, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, tũkeiga moko-inĩ maku Ngai. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na arĩa mangĩkĩorota nĩo meorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani
Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna Ngai atige kũroria ũthiũ wake na kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makiragĩrĩria mageterera makahorera Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ ndokoragwo agĩthikĩrĩria akĩrutaga wĩra ũyũ na ũyũ na ũyũ Ngai amũrathime na amwĩke wega. O design ĩrĩa ũnjĩroragĩra nayo Ngai akũrathime na nĩ wendo mũingĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩ tũrathomire Jeremia 18 na tũrarĩkia, na nĩ ngwendaga gũcokera kamũra-inĩ ga 22 nĩgetha tũingĩre Jeremia 19, Jeremia chapter number 19 niho tũkũingĩra twathoma Jeremia 18 kamũra-inĩ ga 22. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũririkana tũkĩrĩkĩrĩria haha, ũguo nĩ ndĩramenya nĩ ũramenya harĩa tũkinyĩte, no kũ-highlight ũguo tũhĩtũkĩte nĩgetha tũingĩre Jeremia 19 nayo tũigue ũrĩa gĩgũtũruta. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenagia mũno Jeremia 19. Haya, kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao o hĩndĩ ĩrĩa ũkamatwarithĩria mbũtũ ya athigari ĩmakorerere na kĩguũ, nĩ ũndũ menjete irima nĩguo manyite na makahitha mĩtego ya kũnyita magũrũ. Mĩtego yothe ũtegeirwo ya gũkũnyitũkia Ngai atwehererie. Mĩtego yothe ĩtegagĩrwo andũ kana ũtegeirwo kana ndegeirwo ndĩkananyitũkie niĩ. No ũtegerwo mĩtego ya mũndũ mũrũme, no ũtegerwo mĩtego ya mũndũ mũka, no ũtegerwo mĩtego ya irio, no ũtegerwo mĩtego ya mĩthemba yothe, ndĩgũkũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtego ĩyo ĩrabangwo nĩgetha ũtegwo nayo, niĩ ndĩkũnyona na ndĩgũkuona. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtwo handũ ũgathiĩ ihenya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtwo handũ ũgateng'era kana ũkonekanaga wendetwo tondũ nĩ wetwo. Itangĩta rĩu mũthuri ta George Kĩari kana John Kahĩgĩ mamenye na nĩma ũcio nĩ bishop ũratwĩta. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũritũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'era ũthiĩ ũkarore nĩkĩ kũroigwo. Kũndũ guothe waigua mbugĩrĩrio rĩ, ti ihinda rĩa gũteng'era ũthiĩ ũkarore ta mũndũ ũgwĩtwo Mũkurene. Tondũ nĩ kũrĩ mĩtego mĩingĩ mũno ĩigagĩrwo andũ a Ngai.
nĩ kũrĩ mĩtego mĩingĩ ya igenyo ĩigagĩrwo andũ a Ngai. Na rĩu thikũ ici maũndũ nĩ maritũhire tondũ wa tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo. No Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa guothe weciria. Nĩ ihinda rĩa kwambaga kũũria Ngai, nĩguo Mwathani, kwĩna ũndũ ũyũ, wĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ, wĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ, wĩ thĩinĩ wa Bwana asifiwe sana, maũndũ macio marabangwo. Nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mĩtego yothe tũigĩirwo ndĩgũtũgwatia. Nĩ twanyitanĩra. Marima mothe twenjeirwo ithuĩ matiĩtũnyitũkĩria marima-inĩ macio. Onawe ndwĩnyitũkĩrio marima-inĩ macio. Nĩ kũrĩ andũ maragũtega hani nĩgetha magũtware igoti-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maragũtega hani nĩgetha magũtunye mũgũnda, magũtunye indo ciaku. Indo ciaku itikũra na itikũhurunjũka. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio matendaga ũkiumĩra nĩ ũkumĩra, no kumĩra makũrorete ũguo, marigwo wagerera ha. Marima mothe wenjeirwo na marima mothe nyenjeirwo, ithuĩ tũtikũgwamo. Mĩtego setup ciothe cia ndaimono, Ngai tũtigithũkanie nacio. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtigithũkanie na setup ciothe cia ndaimono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia akiuga maranjetha nĩgetha manyite. Manyenjeire marima nĩgetha manyite. No Ngai ũyũ ndekũreka ũnyitũkio tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ ndekũreka wonekane tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ ndekũreka mbeca ciaku ihurunjũke kana ũtonga waku ũhurunjũke tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 23, no rĩrĩ we Jehova, nĩ ũĩ ciira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Mĩcemanio yothe ĩcemanagio tũmĩkawa-inĩ, na nĩ ũĩ tarĩ mĩcemanio ya kũraga hunjia rĩ, kana ya kũnyitũkia hunjia rĩ, ĩkagĩrwo first rĩ, kana mĩkawa-inĩ handũ gakona-inĩ, ũkona gathuri na karamu na karatathi na atumia kanitha, ũgeciragia nĩ budget marabanga ya iruga rĩ kanitha, na nĩwe ũrabangĩrwo ũrĩa ũkũninwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ndĩgũtũnina na ndĩgũtũnyitũkia ithuĩ. Ngai nĩoĩ ciira wao ũrĩa maracirĩra hitho-inĩ, ũrĩa ũracirĩrwo nduma-inĩ. Ũcio ithuĩ ti witũ, onawe ũcio ti waku. Ciira ũcio ũracirĩrwo nĩ nyũmba yanyu, ciira ũcio ũracirĩrwo nĩ andũ a kũu ũhikĩte, nĩ thĩna wao. Mwathani arogocwo. Ciira ũcio ũracirĩrwo nĩ kũu ũhikanĩtie, nĩ thĩna wao. Iyo ni shida yao. Bwana asifiwe sana. We wĩ mũhotanĩre nĩ Ngai, niĩ ndĩ mũhotanĩre nĩ Ngai. Rĩu nĩo mena stress, nĩo mena mathĩna maingĩ. Iyo ni shida yao. Wewe ni mbarikiwa. Atĩ no rĩrĩ we Jehova nĩ ũĩ ciira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Niĩ ndigũkua gĩkuũ kĩna mũndũ kĩa mũndũ. Mĩbango yothe ĩngĩbangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ithuĩ tũtigũkua, ariũ na ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩcemanio yothe maracemania nĩ ya tũhũ, ona matikũiguana. Metha-inĩ icio ciothe twacikia ithagathago, itĩ icio ciothe twacikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, iria cikaragĩrwo, ũgĩcirĩrwo ũũru, ũgĩcirĩrwo kũũragwo. Ngai arokũhotanĩra na Ngai arohotanĩra. Itĩ ciothe cikaragĩrwo na metha ciothe inyuagĩrwo cai, nĩgetha njirĩrwo kũũragwo. Mũtumia wakwa cirĩrwo kũũragwo, kanitha wa Ngai ũcirĩrwo kũũragwo. Mĩcemanio ĩroharaganio nĩ hinya wa araika Ngai, na mĩbango yao yothe ĩraga gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai aritũhie ng'endo ciao magĩũka na kũrĩa ũrĩ. Ngai aritũhie ng'endo ciao magĩũka na kũrĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana.
nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe na nĩ ũira ũtũũraga ona ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Mwai no aririkane ũhoro ũcio, Pastor David Mwai. Hĩndĩ ĩmwe ndabangĩirwo njama nĩ athuri a kanitha kũrĩa Dodora, na nĩ ũru we, na ngĩbangĩrwo njama na gũtuĩka kamũndũ nĩ gatũgĩire mũno gokĩte kũgarũra kanitha. Mĩkora ĩrĩa ndatũmĩirwo, tondũ ndaikaraga Dodora harĩa phase 3, yagerire mabati igũrũ, nĩ nyũmba iria ciakagwo cia kanjũ tene, ĩkĩhingũra ũmwe akĩgera igũrũ akĩhingũra gate, ahingũra gate acio angĩ othe marĩ, na nĩ ngĩkorwo ndoima bafu na kwarĩ gĩthaa gĩa thema ũguo na ndagĩka 20 cia hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ndiarĩ hũthĩra ya gwĩkĩra ngũbia, no nĩ ndagũrĩirwo gakũbia nĩ mũthuri mũrata wakwa ũrĩa mũndũ eraga mũndũ kengũhe ka present, ngĩgũra gakũbia karĩ ka white. Ngĩngĩoya gakũbia tondũ nĩ hwaĩ-inĩ, nyumĩre ngagũre tũmatumbĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ gũtũmanirwo na ndiramenya, ngĩkĩra gakũbia ngiuma gate-inĩ rĩgĩtũgana na arũme ta 10, ngĩrigwo atĩ kwĩ mũthuri tũikaraga nake wetagwo Mbaũ hau, kĩũka Mbaũ mũthĩ nake nĩ aingĩ atĩa, to rĩngĩ nĩ aceragĩrwo nĩ andũ, nĩ athuri arĩ ega arĩ hoka nĩ ndirikanaga, akorwo nĩ atũraga Ngai amũtũrie. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ itiarĩ flat roof, ciarĩ cia mabati marĩa makũinamwo mĩako ĩyo ya Dodora ya tene. Ngĩtũngana nao makĩanjia kwĩhitha makĩingĩra, tondũ nĩ merĩtwo nyũmba yakwa na ndĩkuo na ndiahingĩte ona kwarĩ thitima. Maingĩra ngiuma, o rĩrĩa marĩkia kũingĩra othe ngĩcokia gate ngĩrwo ĩyo nĩ mĩkora na nĩwe yoka gwetha, ngĩhinga. Rĩrĩa monire nĩ ndahinga na nja, tondũ gate yarĩ na gĩcoki kĩa na nja na kĩana yarĩ na kĩana thĩiniĩ, ngĩhinga na kuburi na cabi. Bwana asifiwe sana. Makĩingĩra kũu, kwanja makĩingĩra nĩ ndirikana kĩrĩa gĩatũmire menye nĩ wa mũico akĩingĩra, moigire huyo Pastor atajuta, kwani anajifanyanga nini, mbona asubuhi wasee wa kanisa, huyo Pastor atajuta huyo. Leo hata toboa, ngiona ploti ndĩrĩ pastor ũngĩ nĩ niĩ. Ngĩhinganga na ngĩũra ngĩthiĩ na kũu nduka-inĩ, no rĩu nĩ gwakĩrĩ mũtumia wakĩrĩ kũu tũikara ploti tũikaraga tũrĩ erĩ, akĩambĩrĩria kuga mbu, akiuga kwa pastor kwĩna mĩkora. Rĩrĩa maiguire mbu nĩ ũigwo na matieciragia kwĩna mũndũ tondũ arĩ toro na nĩ ahoretie thitima rĩ, othe makĩambĩrĩria kũgera kũu nyũmba, angĩ ona moinĩkire magũrũ tondũ wa kũrũga tũnyũmba tũu. Karĩ karũgano karaihu karũgano keru ona ũngĩkaheo nĩ ũmakaga. Bwana asifiwe sana. Thũiga gũcirĩra ũru, Ngai akareka ũhĩtũkane nacio, no kaigua na matũ maku ĩno nĩ thũ, na ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ wĩyoeire. Ngai witũ arotũteithia mũno. No rĩrĩ we Jehova nĩ ũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Na nĩ cira warĩ mũcire, no karĩka. Ona nĩ ndirikanaga ndathiĩ borithi handũ hetagwo Kĩnyago harĩa phase 1, ndakorire Ngai nĩ arĩirie inspector ũrĩa warĩ kuo mũthigari, netagwo Njeri, na nĩndĩriragĩria kũmuona. Agĩkorwo nĩ mũhoi Ngai mũno, agĩkorwo ũtukũ ũcio nĩoimĩirwo nĩ Ngai na kĩroto, akerwo nĩ kũrĩ na mũndũ wakwa gũka gũkũ, na ũga kwandĩkithia statement nĩ guoya, ndũkareke andĩke statement, negũka ngĩthiĩ kũheana rũgano aheire ruothe ũrĩa onetio nĩ Ngai kĩroto-inĩ, na akĩnjĩra ndathikĩrĩria thamiri ciakwa cianjĩra nĩwe amba ũtũhoere. Tũkĩhoya mũno kũu,
ona arĩa mahingĩrĩirio kũu cero-inĩ ĩyo makĩambĩrĩria kwĩnyitĩra kũu makiuga amen, ngĩmwĩra nĩ twahoya rĩ, na andũ aya othe nĩ mohorwo rĩ, ndũkĩmarekererie. Akĩnjũra ndigatindanĩre na ũndũ ũcio, atĩ Ngai aramwĩrire kĩsi ĩyo ndĩrĩ moko-inĩ ma thirikari, ndĩrĩ moko-inĩ ma thigari, ĩ moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Nĩ andũ meciragia hihi nĩ kũrĩ andũ matangĩhonoka na kũrĩ andũ matangĩhũthĩrwo nĩ Ngai. Akĩnjũria kwenda njĩke atĩa rĩu. Akĩnjĩra ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩ, nĩ ngũcera gwaku kiumia gĩkĩ gĩothe na thigari ta 4 kana 5 na ngari ya borithi. Na nĩma nĩokaga o hwainĩ 1:30 okaga tũkahoya, thigari cikarĩte hau irangĩrĩte. Mĩkora ĩrĩa yothe yarĩrĩrie we Gĩthama, gũgĩtuĩka pastor nĩ arangĩragwo na ikaraga single. Onao matirĩ thoni tondũ rĩrĩ makoraga kamatiresi njarĩte magakagarũrania, nĩkĩ ũngĩiga rungu rwa matiresi na pilo ciarĩ kotoni. No wega ũrĩa warĩ kũu wa Ngai warĩ mũiganu, ũtugi ũrĩa warĩ kũu wa Ngai warĩ mũiganu. Mwathani arogocwo. Magagio we mũtumia aroka fellowship na aroka kũhoya Ngai, na kera thigari ndwarai magoka tũkahoya tũkaina oyaga thigari iria honoku. Gũgatuĩkaga fellowship irekwo kũrĩa rĩu thikũ ici ĩrangĩrĩtwo nĩ borithi. Ngai witũ ndarĩ njĩra atangĩgera, ariũ na ithe witũ. Hĩndĩ ĩngĩ nĩndĩrageragia kũririkania Ngai maruo ndanagerera nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Haiya ndĩrerwo ngire ndĩrona ĩyo yarĩ kĩrĩa, ĩyo yarĩ nĩ nasarĩ, nĩ rebo ya natharĩ. Ũguo kwĩna maũndũ mangĩ maritaritũ, no mwene kũhotana nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo. Niĩ ndakomagĩra katoni gĩtaracoka thĩ, nona katoni ĩtarathira piro, na ndakomaga ngang'orota gũkĩra ngarigwo toro ũcio tarĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Cira ũrĩa ũracirwo nĩ ũndũ waku, Ngai nĩ akũhotanĩire. Macirĩire Jeremia kũmũgera ngero, macirĩire kũmwĩka ũru, no Ngai akĩmũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndakwa ndahĩtũkanĩra na imũndũ icio, na nĩndamenyire kĩmwe na niĩ ngĩmenya nĩkĩo area kĩarĩ kĩa welding, na nĩkĩo kĩhũthĩkaga area ĩyo. Na ndakiuga gĩathamire hĩndĩ ĩyo, ndario nĩ Njeri, akĩnjĩra nĩ njũĩ nĩ ng'ania. Ĩyo na nĩndĩramuonire akĩingĩra, athamire ũtukũ ũcio. Athiri akiuga usicheze na watu wa Mungu. Mimi sitakutumwa kwa watu wa Mungu tena niende. Ndakwĩra nĩ ndonire ta ndona pastor tũgĩtũngana, nĩ wĩra ũrĩa arutaga. Mimi niliokoka. Ona mũthĩ njigua no ahunjagia Ngai, no tũtikĩrĩ twagĩcoka kuonana. Bwana asifiwe sana. Ngai no akũgererie ruo-inĩ, no akũgererie thĩna-inĩ. Na Ngai nĩ arekaga mwatũka ũgĩe. Ũgerere mwatũka-inĩ ũcio, arore kana nĩ ũgwĩtĩkia nĩ ũkumĩra, agagweterera mwena ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na maũru nĩ maingĩ reke ndĩmwĩre marĩa makoraga andũ arĩa Ngai endete. Niĩ kũrĩ andũ ndĩriragĩria gũtũngana nao, andũ ndahonokeire moko-inĩ mao, kũndũ kũngĩ nginya ngamakaga, nginya ngona haiya. Na mũndũ ũcio tondũ ũrĩ mũraika rĩngĩ ona ndũkamuona rĩngĩ, no Ngai akĩmarathime. Tocio mũtumia wa hau na kwĩ maita maingĩ mũno ndanathiĩ kũria kana history yake no ĩririkanĩke, ndiũĩ kana Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ acerire gwakwa, ona ndacerire thikũ 5 icio, okire wiki 2, ũguo fellowship ĩkĩgĩa na hinya na ĩkĩrũma. Na ngĩhunjia mũno itũra rĩu rĩa Ndondora, na kũu guothe Kinyago, na kũu guothe Gĩtarĩ Marigũ, na kũu Kĩanda, hĩndĩ gũtarĩ gwake. Twathia tũgakora imũndũ ciĩna njuĩrĩ ikinyĩte gũkũ ikĩnyua rwara. Nĩ muoka tũkamera nĩ tuoka kũmwĩra Jesũ nĩ Mwathani, no ndũngĩũrio tondũ wĩ mũgitĩre. Bwana asifiwe sana. Twakinya makaruta Kenya, akagũthithia ko
Riu muthingi ama guthithagia Biblia ni ndi tatatu kanana mahonokire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩrĩa ndirikana mũtumia ũcio anjĩ nĩ ndona wĩna wĩra mũritũ, na akĩnjĩra nĩ ndamaka nĩ mwĩto wa Ngai tondũ wĩruo, tondũ wĩ mwanake mũnyinyi na ndũramaka ona ngoro-inĩ yaku, tondũ nĩ tũgĩkora ndũrĩ na guoya na ndũrĩ na wasiwasi. Na tuo tũthuri tũingĩ tũrĩa twatũmanĩte Ngai agĩtũtũma kũrĩa twagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na ndũkanagĩe na guoya wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanagĩe na guoya wĩra-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. No rĩrĩ, we Jehova nĩ ũĩ ciira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Tiga kũmohera ũru wao ona kana ũhure mehia mao matige kuonwo nĩwe. No rĩrĩ, marong'aũranio magwe thĩ mbere yaku. Kĩmeke ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrakarĩte. Ngai witũ arokũgitĩra, Ngai witũ arokũhotanĩra. Thũ ĩrĩa ĩkuo nene mũno ya wĩra wa Ngai nĩ rĩera. Bwana asifiwe sana. Na thikũ ici gũturĩcwo nĩ ta kĩndũ kĩnyinyi mũno. No Ngai mwene rĩera, Ngai mwene ũhoti na mwene maũndũ mothe arokũhitha na hithe. Na thũ ciaku nĩ nyingĩ. Thikũ ici mũndũ aracirĩra agacirĩra mbeca ciake, nĩ ciaku no ũkahatĩrĩrĩka ũrĩ nacio, tondũ thũ itũ Saitani ndĩretĩkia atĩ nĩ woima lebo-inĩ ĩrĩa ũrarĩ wakinya lebo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Thũ itũ Saitani ndĩretĩkia atĩ ũcio nĩ riri wa Ngai, nĩ ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magũrũ maku marenda kũnyitwo na mĩtego, moko maku marenda kuohwo na macegera, meciria maku marenda kũnyitwo mĩgwate. No Ngai arotũtigithũkania na ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arohotanĩra aciari aitũ, Ngai arohotanĩra nginya arĩa tũciaranĩirwo nao, Ngai ahotanĩre ciana citũ, Ngai ahotanĩre mũtumia waku, ahotanĩre mũtumia wakwa, Ngai ahotanĩre mũthuri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha. Mbũtũ ya thigari no yandwo yũke gũkorerere na create chaos, wĩcirio wĩ mũici ona kwanyu itũũra-inĩ. Na ng'ania rĩ arokĩte kũnyitwo nĩ thigari nyingĩ mũno. Gũgecirĩrio wĩ mũici, gũgecirĩrio na nĩwe wendagia ndawa cia kũrebia, gũgecirĩrio maũndũ moru, no igũrũ nĩ rĩgũtetagĩra na Ngai ũyũ nĩ akwaragĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Taririkana kĩgenyo kĩrĩa waigĩrĩirwo gĩgĩgũtura mũno. Taririkana ũru ũrĩa wathĩrĩirio Ngai agĩkũhonokia. Taririkana kĩũndũ werirwo nĩ weka na ndwekĩte. Taririkana ruo-inĩ wagereirio. Taririkana mũtego wategeirwo na ndwakũnyitirie. Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maku matikũnyitĩka, moko maku matikũnyitwo mĩgwate, meciria maku matikũnyitwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio witũ ndũkũnyitwo mĩgwate ithuĩ. Na metha iria ingĩ ikarĩrwo na kũrĩa kũngĩthugundĩrwo ũru nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mĩcemanio ĩyo mwene ũhoti aromĩharagania, mwene hinya aromahũrithania mĩtwe, arotũma mage kũiguana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
Bwana asifiwe sana. Ate kiriro kiroiguo kiumite nyumba-ini ciao. Kiriro kiria kirerekerio gwaku mucii giacoka kwao micii kiroiguo kiumite nyumba-ini ciao. Kiriro kiiguo kiria gigwathagiririo gwaku mucii, aciari magererio thina-ini, aciari magererio ruo-ini ni tondu waku. Kiriro kiu kiroiguo nyumba-ini ciao, Ngai akwehereirie. Kiriro kiria gigwathagiririo wira-ini wa Ngai nigetha wira wa Ngai uharagane, kiriro kiu kiroiguo nyumba-ini ciao. Maithori maya maraitwo ni andu a Ngai ni tondu ni manyititwo migwate. Maithori macio maroiguo nyumba-ini cia aria maranyitana migwate. Ikuo cianathiririo turo-ini witu, ona cianathiririo turo-ini waku. Gikuo kiu kiroiguo thiini wa nyumba-ini ciao, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Uturo waku wi guoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Muthamaki wa thamaki arothamaka iguru riaku, mwene uhoti arothamaka iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiriro kiroiguo kiumite nyumba-ini ciao, ruo ruroiguo rumite nyumba-ini ciao, maithori maroitika moimite nginya nyumba ciao cia na thiini, ona nginya nyumba ciao cia metha-ini. Maithori maitike matherere thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aroharagania mbuto yothe ya mucukani iria irathagathagwo nigetha yukirira na ithukie wira wa Ngai. Kiriro kiroiguo kiumite nyumba-ini ciao, kiriro kiroiguo kiumite matura-ini mao. Ngai witu arotuhonokia, ariu na ithe witu. Ngai witu ahonokie na akuhonokie. Ngai witu ahonokie wira wa moko maku, ahonokie wira wake tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndugecirie ni ukuona mundu wa gukwariria. Ni kuri andu matangigutetera, ni kuri andu matangikwariria, marorio no gakua ri uthikwo moe kiria gigiaku, no ndwikua ni ugutura muoyo ugocithagie ritwa ria Jehova. Ni kuri andu maciaranirwo mangikuneana makwendie uthire biu mbeca baribari, no micemanio Ngai witu ni amiharagania. Micemanio Ngai witu ni amithatia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Tikiriro kiroiguo kiumite nyumba-ini ciao, o hindiria ukumatwarithiria mbuto ya thigari imakorerere na kiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai turituhirie rugendo rwa thu citu, turituhirie rugendo rwa thu citu. Thu citu iratucirira gutugera ngero, thu citu iratucirira gutwika uru, no rituhia ng'endo ciao na nginya cia ciana ciao na cia thuri ao na atumia ao. Rituhia maundu mao ni tondu ni uri uhoti. We Ngai warwiriire Jusufu, thu cia Jusufu ciari ihii cia ithe. Bwana asifiwe sana. Uguo ni andu me hakuhi nawe muno mari uthu nawe, ni andu me hakuhi muno nawe megukuneana andu aria makui, no Ngai ni akurituhia rugendo rwa thu ciaku. Ngai ni akurituhia rugendo rwa thu citu. Kiriro ni gikuiguo gigiathiririo gwaku, kirocoka kuri aria marathiriria kiriro gwaku thiini wa ritwa ria Jesu. Kieha gigiathiririo gwakwa, kirocoka kuri aria marathiriria kieha gwakwa. Kiriro gigiathiririo gwakwa, maithori magiathiririo gwakwa mucii, marocoka kuri aria marathiriria maithori gwakwa. Gikuo gigiathiririo gwakwa na gikionererio njira, kiu ni uguo tarui, kirohunduka gicoke gwaku mucii, we urakionereria na gwakwa tari kiguo kia mai. Ngai witu arotuhotanira. Bwana asifiwe sana.
thina ucio urathiririo na kuri ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra, thina ucio urathiririo na kuri we ndũgũkinyĩrĩra, tondu ni uhotanĩirwo ni Ngai uria we, Ngai muthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, muhotani wa hotani. Ngai arotũririkana mũno, Mwathani arogocwo. Ruo ruothe rũrĩa ũrathĩrĩrio rũrothenga thĩinĩ waku rũcoke na kũrĩa rumĩte. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arokũhotanĩra, Ngai arokũririkana, Ngai arokũiguĩra tha na atwarane hamwe nawe mahinda maku mothe. Na niĩ Ngai anjiguĩrĩre tha na atwarane hamwe na niĩ matukũ makwa mothe. Bwana asifiwe sana. Ni Jeremia ũrarĩkĩrĩria ibuku rĩa 18 atĩ no rĩrĩ we Jehova nĩũĩ ciira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Nĩũĩ ciira wao wothe ũrĩa macirĩte. We Jehova nĩũĩ matua marĩa andũ aya matuĩte. We Jehova nĩũĩ ruo rũrĩa rũrerekerio na kũrĩ niĩ. Nĩũĩ ruo rũrĩa rũrerekerio na kũrĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu ona ciana nyinyi. Nĩũĩ ciira wothe ũracirwo, nĩũĩ we Ngai witũ. Ũrotũiguĩrĩra tha mũno, ũrotũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ we Jehova nĩũĩ ciira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Nĩ kũrĩ ciira ũciragwo wa kũragĩrwo mũtumia waku. Nĩ kũrĩ ciira ũciragĩrwo wa kũragĩrwo maitũ wanyu. Nĩ kũrĩ ciira ũciragwo wa andũ anyu kũgerwo ngero, matikũgerwo ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ ciira ũciragwo wa ũru nĩgetha ũtige gũcaina. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũtige kuonekana, utige guthatia magongona ma ndaimono, megũthiĩ na mbere na guthata na megũthiĩ na mbere na kuharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciira ũrĩa ũciragĩrwo wa ũru nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona arĩa mũthiaga kanitha nao kũrĩ magũciragĩra ciira mũru, ona arĩa tũtungataga nao kũrĩ manjiragĩra ciira mũru, ona we ũrĩa ũtungataga nao kũrĩ magũciragĩra ciira mũru. Ciira wothe mũru tũciragĩrwo, Ngai nĩ awonaga. Mwathani arogocwo. Na maciraga ciira wa gũgũthinĩkania, maciraga ciira mũru wa gũkũraga, maciraga ciira mũru wa gũkweheria. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũhotani wa Isiraeli arohotanĩra na akũhotanĩre, arodirikana na akũririkane, arweka maũndũ motorania thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake. Ũthingu na ũtheru wa Ngai nĩguo toranagĩrio. Ngai tũtoranĩrie, toranĩria kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Hitho ciothe ũrahithwo, Ngai aroreka ũcitaũkwo na ũcimenye. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo. Ona ni ndeĩtĩria rũirigo rwega hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa cia kĩmwĩrĩ na ici Ngai ũhete cia kĩroho. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Maũru mothe mathagĩrĩrio na kũrĩ we matigũgũkinyĩrĩra. Maruo mothe mathagĩrĩrio na kũrĩ niĩ matikũnginyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio thĩinĩ ũremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba ũmahoyage makũherithie. Thĩna ndũgũgũkora we. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio tahwo nĩgetha ũmainamĩrĩre. Ndũgũtahwo we. Ngai nĩ ekũgitĩra indo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ekũgitĩra mĩgũnda itũ, Ngai nĩ ekũgitĩra nyũmba citũ, ngari citũ Ngai nĩ egũcigitĩra itigũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ndũgũtahwo we.
kuri matahagwo magatahwo TV, kuri matahagwo magatahwo nginya metha, hakuhi matahagwo gitanda. Atahania bũrũri wa Kenya matire hadafu, matahaga nginya beddings. Ngai arokuruta thoni-inĩ icio, Ngai arokuruta thoni, aroruta thoni-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atahani matahanaga nginya slippers cia igana, tondũ nĩ roho wa kĩũnũhu. Ngai arotigithũkania na roho ũyũ wa kĩũnũhu. Ngai arotigithũkania na roho ũyũ wa kĩũnũhu. Ngai rĩhĩra andũ aku mathirĩ. Tũrĩhĩre mathirĩ marĩa twĩ namo Mwathani. Rathima wĩra wa moko maitũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tiga kũmohera ũru wao. Tiga ũru wothe ithuĩ tũcoketie na kũrĩa umĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩrĩro gĩaku nĩ kĩiguĩtwo nĩ Ngai. Gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo nĩ Ngai. Kũhoya gwaku nĩ gũkinyĩte kũrĩ Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũũma na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũũma mũno na wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgamio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa magũciragĩra ũũru, tokona marĩtwa maku nĩ maneanĩte kanitha-inĩ iria mathiaga, nĩgetha wohwo meciria ndũkuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Thayũ no tugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Ndetia hinya na ũhoti ũrĩa ũgitagĩra andũ aku Mwathani ũtũgitĩre naguo. Ndetia hinya na ũhoti wa ũgitĩri ũrĩa umaga moko-inĩ maku Jehova ũtũgitĩre naguo. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Mwathani rũgendo-inĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra kumagara hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrũ nĩ rũritũ Ngai. Tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ. No tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete, nĩ twetereirio twarane na ithuĩ. Nĩ twetereirio tũhotanĩre. Na ndũkareke tũritũhĩrwo nĩ rũgendo rũrũ. Ngai hũthĩria andũ aku rũgendo. Ngai ehereria andũ aku ruo. Ehereria andũ aku mathĩna. Ehereria andũ aku mĩtego ĩno tũtegetwo nayo. Ehereria andũ aku macira marĩa maracirĩrwo. Ehereria andũ aku iherithia rĩrĩa rĩrabangwo maherithio narĩo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Iherithia rĩothe rĩrabangwo nĩgetha aherithio narĩo, nĩgetha we ũherithio narĩo, nĩgetha mũtumia wakwa aherithio narĩo. Ngai twehererie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mena hinya wa kũrekereria iherithia na ũherithio, no matirĩ na hinya kũrĩ ũrĩa twĩtĩte. Matirĩ na hinya kũrĩ ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Matirĩ na hinya kũrĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩrĩa mahihagia ti rĩao, nĩ rĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Thĩno maikaraga ti yao, nĩ ya Ngai witũ. Ũguo ndũgetigĩre. Mekwene o nao. Acio maciragĩra gũgwĩka ũru nao mekwene. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkie mekwene no mariuma thĩno matukũ makinya. No mariuma thĩno ihinda rĩa kinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya maciragĩra gũgũteng'eria mekwene. Ona ihinda rĩao rĩa gũkua no rĩkinya na makue mathikwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndamenya ona niĩ haha ndĩhene nĩ ndĩehera rĩ. Ũgetigĩra Ngai mũno na ũkamwĩnyihĩria mũno. Bwana asifiwe sana. Angĩ mahenagio nĩ ngoro ta makinyire mũtikinyĩte ariũ na ithe witũ.
twikwene thino turi ageni na mugeni ndega ngaraga uria kwenda Ngai witu ni mwihokeku twikwene ariu na ari ithe witu ni turi inuka twakinya mucii ni turi amukirwo na gikeno na nduhio ni tondu ni twatorania ugeni-ini ni turi amukirwo na gikeno na nduhio tondu ni twatoria thi ino. Bwana asifiwe sana. Ndukamakio ni aria wona mena migunda ya eka 800,000 matigakomakie mekwene no maremetiga. Bwana asifiwe sana. Na ndithiagwo nayo. Ndukamakio ni aria wonaga mari uhoti na mari hinya guku maikaraga no kwene. Haleluya. Ihinda ria kinya ria kumagara no mariumagara na gutiri kindu kiririgereria ume thino ona ungitura miaka igana no urikua. Bwana asifiwe sana. Kwa jamadi komoigete andu arwaganu makinyagia matuko mao o monaga maundu mega ati niki gitumaga andu aria aganu mature muoyo meonagiro maundu mega na ni andu aria aganu tondu ni ndungu cia gugakia mwaki kwa ngoma ni mbao cia muthithinda iria ciakanaga itekuhora. Bwana asifiwe sana. We wagaga thayo tondu uri ugeni-ini, wagaga ikeno tondu guku thino ti gwitu, uikaraga torahahuka ni tondu haria uikaraga ni uramenya ni uikara uhetwo ni Ngai ithe, Ngai murio na Ngai roho mutheru. Ona ni uramenya kiria wina kio ti giaku, ni gia kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na ari ithe witu. Ngai witu amuhithe muno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atoranirie andu aria mari ake. Ruo ruo ugereire thiini wa ruo Ngai ni agugutigithukania na ruo. Ciro cio racirirwo Ngai ni agukuhotanira thiini wa guo. Ngero yo marabanga gukugera ya gukubutithia wira ya gukuninithia Ngai ni agukuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ruo ru marakugereria Ngai ni agukuthengia thiini wa ruo. Micemanio yao ni gutoma thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu atuigwirire na Ngai witu atuhotanire ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Jeremia 18 nigetha tumiume. Bwana asifiwe sana. Tuigire thiini wa Jeremia 19. Kiriro kiroiguo kiumite nyumba-ini ciao o hindi rio kumatwarithiria mbuto ya athigari imakorerere na kiguo. Ni undu menjete irima niguo manyite na makahitha mitego ya kunyita maguru. No riri we Jehova ni uicira wao wothe uria manjiragira. Maciragira Jeremia kumwika uru, maciragira Jeremia kumugera ngero, maciragira Jeremia kumuraria marima ma mai, maciragira Jeremia kumuraria mamuohete na ndungu, maciragira Jeremia kumuraga. Bwana asifiwe sana. Ndano wamenya harugo ni twathomire makiuga ithuĩ tutikuigua na tukumuthitanga na ndeto cia tunua twitu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu meguka marugame na uira wa maheni waku na ni uira uhanama na thimu yarutu ikonekana na niguo uguo rerwo niguo tondu meguthitanga na cira wa tunua twao na ugi wao na moige tutikumuigua na tutikumuthikiriria uyu Jeremia katigwo twathomire tukiigua. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo gukorutirwo wira ona kwanyu mucii wirwo ni urarumire mamu wanyu no roigire ona ndakuongithirie. Bwana asifiwe sana. Ni ukuigirirwo igenyo cieruo ingĩ no tangihota kwiruta thiini wacio
Ugaikia moko koiga nĩ sawa uguo muigua niguo. Ukainarwo Naomi Karanja. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ gwethwo rethwo. No Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Ureciria nĩ andũ aigana maragũcirĩra wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Marenda position ĩyo ũkoragwo. Ona marakiuga nĩ wĩtĩaga na gĩtĩ kĩu. Position ĩyo rĩ, marauga nĩ wĩtĩaga nayo. Maragũcirĩra ũru. Marauga atĩrĩrĩ atĩ ona kuma wongererwo mũcara nĩ wetĩire. Makoiga atĩrĩrĩ ona kuma wahika rĩ nĩ wacenjirie andũ mageithagia. Atĩ ona kuma wahika nĩ gũtirĩ ũndũ andũ matekuga. Mena cira menaguo igũrũ rĩaku, no Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Ikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai akũhotanĩre. Rũgama wega magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo atwarane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ we Jehova nĩ we cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Matiragũcirĩra wega. Nĩ kũrĩ maracira ũrĩa ũkũbutwo wĩra. Nĩ kũrĩ maracira ũrĩa megũgũtunya mũgũnda ũcio mũhetwo nĩ aciari, marecira ũrĩa megũkũrũgia. Tondũ wĩ mwana wa mũirĩtu. Alafu nĩ wonekaga ta wahikire tene. Marecira megũtunya indo ciaku. Cira ũcio ũracirwo Ngai aroũhotomia. Cira ũcio ũracirwo wa gũkũnina Ngai aroũhotomia. Cira ũcio ũracirwo wa kũnina Ngai aroũthengia. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maragũcirĩra nĩgetha magũtunye nduka ĩyo yaku. Monaga tarĩ ho harendio mũno. Makweherie hau waraga mwarĩro. Nĩho marenda gũgũthengia. No tamenya cira ũcio wothe maracira Ngai witũ nĩ akũhotanĩire. Tiga kũmohera ũru wao, ona kana ũhure mehia mao, matige kuonwo nĩwe. No rĩrĩ marong'aũranio magwethe mbere yaku, kĩmeke ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrakarĩte. Ngai nĩ ekũdeal na thũ ciaku. Ngai nĩ ekũdeal na thũ cia kiugo gĩake. Ngai nĩ ekũdeal na thũ ciakwa. Ngai nĩ ekũrũa na thũ cia mũtumia wakwa. Ngai nĩ ekũrũa na thũ cia ciana ciakwa. Ngai nĩ ekũrũa na mbara ici ciothe. Ngai nĩ ekũhotana. Ngai nĩ ekũrũa na aya maikarĩte thĩ magĩgũcirĩra. Ngai arokũhotanĩra. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Na ndagwĩtĩria ũhotani mwega cira-inĩ ũcio ũracirirwo wa kũgerwo ngero. Cira-inĩ ũcio ũracirirwo wa gwĩkwo ũru. Ngai witũ aromũrathima mũno. Na Ngai witũ aromũririkana mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrutĩte sadaka yake, kũrĩ mũndũ wothe ũhandĩte mbegũ yake, kũrĩ mũndũ wothe ũrutĩte sacrifice yake. Ngai amũrathime. Arĩa mahũthĩrĩte paybill number itũ Ngai amũrathime. Arĩa mahũthĩrĩte account number ya kanitha Ngai amũrathime. Arĩa mahũthĩrĩte thimũ ici ciakwa cierĩ na thimũ ya Reverend, Ngai witũ aromũrathime. Aromũrathima na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe na inyuĩ. Hĩndĩ ya kũgetha nĩ ĩgũkinya na nĩ mũkwamũkĩra. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. O ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ, noguo wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ. No gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ. Rekereria hau hangĩ. Uge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Lecho Wangarĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Tumana Milka Kariuki na DJ Kevis. God bless you na Ngai nĩ amwendete. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma.
maithori yetereire hinya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra ikonde kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Theophilus Church Githurai 44 tũragwĩtĩra kesha nene ya mahoya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tungiuka wage kwananĩria hamwe na ithuĩ tungiuka wage gutwĩra tungiuka wage gututara tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithuĩ nena nacio usiku wa leo kwambararia Ngai andũ arĩa mũrĩ akiugo kĩmwe nĩ ahĩngĩku no arĩa thure nĩ megũtoria arĩa ete nĩ megũtoria arĩa mũrĩ nĩ megũtoria ririkana nĩ gatano ka mweri 23 mweri wa Mũgaa wa kerĩ tabeyo tonegi Igosa ikere tugosa Igosa imwotani wa teru Mabitego pina Wabatena matewa
nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkweroherio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe. Na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyororo yothe, gatagatĩ-inĩ ga cioho ciothe, gatagatĩ-inĩ ga cioho ciothe, nĩ twacituanga, nĩ twacirega, nĩ twacikana, nĩ twacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka ũyũ wa 2022. Irumi cia bamĩrĩ nĩ twacicina rĩa mbere na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa kerĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, twacicina rĩa gatatũ rabashaka ya ndoromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania, onawe nĩ ũgũtuĩkania. Bamĩrĩ yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga, nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki, rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire, nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV Mura